Wĩ mũnyotu. Iringa one kana nĩ ũgacoka. Ti andũ a kwarĩria atĩ matithikagĩrĩrio na matirĩ matũ. Aca makorwo thaa iria ũramera makorwo mena earphone matũ thĩinĩ magĩthikĩrĩria TikTok. Ĩyo no korwo matirĩ na kĩndũ mena mbamba mekĩrĩte hau thĩinĩ na ndũramĩona. Ũrĩa ũtinda wĩra wa gũtinda hau atĩ nĩ kũmahe ma kũmatara. Mawaitha marĩkũ nũ ũrera rĩu? Ĩĩ, nũ ũrera? Na matimakaga rĩu. Ah, they really don't give a hoot. They don't care. Yes, I'm telling you, by the way. Ona ndirarikana rwĩmbo rwao ndĩraiguĩte. Ndirikana nĩ rwa mũndũ wĩtagwo rĩrĩ. Ndirikana nĩ rwa Sarafina. Salim, eh? Mainĩte anga nao. Ndaigua akĩmwĩra atĩ akĩra mwanake ũcio akamwĩra rĩu rĩ. No niĩ ndingĩhota gũkũ approach tondũ ndingĩkũ approach rĩ. Rĩu we nĩ ũĩ ũrĩa arũme mwĩkaga. Ehe. Nĩ ngũ approach wĩkenie na niĩ ũcoke ũkũre. Ũgera kũme e kĩndũ gĩtagwo rĩu maica marĩa me Nairobi. Tiga etagwo Nairobi half life. Rĩu nĩ Nairobi full life. Ndĩrĩ na kĩ kana kĩ kana kĩ. Yes, things have really changed. Mũno mũno. Na ũngĩrora maũndũ marĩa ngwĩraga maũndũ marĩa maraheo kipaumbele thĩinĩ wa maica ma andũ arĩa mena mĩaka 35 kũharũrũka na mũno let's say in fact 30 gũikũrũka. Kuma that between 20 na 30. Na 30. Maũndũ marĩa marahe kipaumbele nĩ maũndũ tu o ma kũ glorify maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ. Na nĩkĩo people handũ makinyĩte handũ atĩ they really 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 matiroya maũndũ na ũritũ. Hatirĩ ũritũ wĩho. Aca. Na nĩkĩo ngwĩraga nĩ kwagĩire na nyamũ ciĩtagwo body count rĩu. Tene gũtiarĩ maũndũ ma mũthemba ta ũcio na gũtiarĩ ciũria ta icio. Aca. Gũtiarĩ ciũria ta icio na andũ matiramaka they are all talking openly. Tondũ gũkĩrĩ na social media ndũĩ to nginya wĩtie kamera ũcoke wĩtie andũ akameme. Nĩgetha atĩ wanĩrĩre ũrĩa ũkwendaga kuga. Aca. Rĩu ugaga kaũndũ kanini gagathiĩ ta mwaki wa njeki. Kũrĩ social media kũgweta kaũndũ kanini ũguo. Rĩu rwĩmbo ta rũrũ rũtingĩtuĩka popular thĩinĩ wa minds cia andũ acio tondũ to them it carries no value. Yes, matiraigua mataro marĩa me hau rwĩmbo-inĩ rũu. Aca, mararigwo ũyũ aratwĩra atĩ nĩkĩ arauga rĩu. Aratwĩra atĩ mimi siwezi kuwa queen ya mtu, by the way. Wanyita? Ũcio ũngĩ nake akaiga, "I can never be someone's king." Yes. Ũguo nĩguo ĩ. Utakaa na mtu mmoja aje? That's the question. Yes, utakaje na mtu mmoja? That's the question. Rĩu rwĩmbo rũrũ kĩndũ 99.99 999 9 ndĩraigua kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Generation ĩyo rĩu. Generation ĩyo. Ya below 30 years. Rĩu arĩa mangĩigua ũrĩa araiga rĩ, nĩ ithuĩ na nĩ we are foreign soldiers, we are down. Ithuĩ rĩu ithuĩ rĩu We are kaput, kapich, gone by the winds. Ithuĩ tũraigua kĩrĩa arauga. Mũndũ angĩikaria thĩ we gũgũtara thaa ici rĩ. Nĩ tũraigua kĩrĩa arauga. Ũraigua hena messages very strong. Very strong. Na njega mũno. Critical and crucial. Ĩrĩa ĩ hau. Ithuĩ rĩu nĩ tũrahota ku understand kĩrĩa Gatutura areka atĩa. Arauga. Arauga. Rĩu thikũ ici ngari ciambaga gũthiĩ bara. Na nĩ ithiaga by the way. Yathiĩ road test no handũ ha gũthiĩ road test ĩgathiĩ ĩgĩcoka no ĩcokire service. Atĩ road test. Ĩgũkorwo ĩninĩte mileage. Ndwende arĩ ũtiganu wa road test na road trip. Handũ ha gũthiĩ road test ĩrathiĩ road trip. Ĩrathiĩ road trip. Ĩgĩcoka no ĩthire garage service. Ĩgĩcoka no nginya ĩthiĩ garage. Ĩthiĩ service. Ĩkarora nĩkĩ ĩthũkĩtie. Na nĩ njũru by the way nowadays. Nĩ iracoka mbere ĩthiĩ garage ningĩ ĩgacokio bara. O road trip ĩngĩ. O road trip ĩngĩ. Ĩgatogerera kũu. Uma wĩthiaga pambio kanitha-inĩ. Kũu nĩkuo mathiaga gwĩthereria. Mũndũ ahũra kĩrĩiũ. Ahũra kĩrĩiũ wega. Akinya rĩu kĩrĩiũ nĩ gĩa kuma 20 gũka 25, 26. Ĩĩ, hau. 27 agĩthiĩ 28 akona hĩ. Thikũ nĩ ithire. Moja kwa moja kwa church. Arathiĩ kanitha-inĩ. Ũguo na kũu. Maumagĩrio nĩ Pastor Ng'ang'a. Ameraga kama una bwana kuja hapa mbele. Kama una bwana kuja hapa mbele. Unajua kukatiwa. Unajua kukatiwa. Na wewe kama uko na bibi kuja hapa mbele. Twakinyirie atĩa kũu? Twakinyirie atĩa kũu? Rĩrĩ nĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩkuo. Na mũndũ agĩatuĩka atĩ atĩ nĩ atuĩka atĩ settled na nĩona atĩ ũyũ nĩwe mwagĩrĩire rĩ, mũhara ũrĩa akoretwo naguo mũhara rĩ, ĩ mũhara. Hĩ, andũ acio kamatakĩrĩ aingĩ mũthuri. Ĩ nĩ aingĩ. Nĩ aingĩ tondũ gwĩ kũndũ ananyua nginya nyamũ ciĩtagwo kĩrĩa prophylaxis. Ĩ. Nĩ ndawa iria cinyuagwo ciĩtagwo prophylaxis. Nĩ ũciũĩ? Yes. Yes. Ananyua icio inyuagwo nĩ tondũ wa gwĩkũa atĩ mũndũ ũrĩa mũrarĩ nake no akorwo ena mũrimũ akũgwatĩtie. Ũgacinyua thikũ 28. 28 days. Mfululizo. Eni. Mfululizo, ũgacoka ningĩ ũgacoka kĩwanja. Ndarĩ ũndũ atoĩ. Rĩu no mariumĩragio harĩa tondũ Ngai nake nĩ aroraga rĩrĩ, nĩ aroraga gwĩcuma gwaku. Ĩĩ, ndũngĩtuĩka gũkũ mĩhang'o-inĩ every other time where we on the road. Ĩĩ, na no ũgĩetereire atĩ Ngai agĩkũrathime. No in fact ona ndaugaga atĩrĩrĩ, na Ngai nĩ aragia mũno, reke ngwĩre. Hĩndĩ ĩmwe Paũlũ ataraga mũndũ wetagwo Timotheo rĩ, in fact ona nĩ amwarĩirie ũhoro wa atumia a ndigwa. Atumia a ndigwa nĩa? Nĩ arĩa makuithĩtie athuri ao. Exactly. Na mbere akĩmwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũtumia ũcio nĩ wa ndigwa na ena ciana rĩ, wanyita, ingĩmũtungata rĩ, wanyita, ciana icio nĩ ciĩke atĩa? Imũtungate. Nĩgetha atige gũtuĩka mũrigo, wanyita, kũrĩ andũ arĩa angĩ. Na nĩgetha ciana icio nacio rĩ ciĩrute gũteithia. Na ũcio nĩ Paũlũ ũraria ũhoro ũcio. Ĩra gũkuonia handũ. Agacoka akauma hau akaiga atĩrĩrĩ, ũmenye rĩu hĩndĩ ararĩria atumia a ndigwa, ti anake na airĩtu. Aca. Acoka akauma hau akaiga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũtakinyĩtie mĩaka 60 na nĩ mũtumia wa ndigwa rĩ, ndakaingĩrio thĩinĩ wa register Ya atumia a ndigwa. Ya atumia a ndigwa. Wanyita? Atakinyĩtie kĩ? Mĩaka 60. Mĩaka 60. Haya, nĩwe ũcio. No Paũlũ. Nĩ Paũlũ ũraheana. Agacoka akaiga atĩrĩ, atumia acio anini rĩ, a ndigwa rĩ, in fact nĩ marekwo na mahike. Nwanyita? Angĩkorwo matikinyĩtie mĩaka 60. Ĩ, aigĩte marekwo meke atĩa? Mahike. Mahike. Nwanyita? Agacoka o hau akaiga atĩrĩrĩ, nĩ amu tondũ atumia acio rĩ no makinye handũ, wanyita, marũmĩrĩre merirĩria mao na mabuate ũrĩa mũru. Ũcio nĩ ba Nĩ Paũlũ. Nĩ Paũlũ. Haya, rĩu tũke Nairobi o mũthenya rĩ, kĩwendo ũrecia gũkoragwo na ndigwa cigana? O mũthenya. O mũthenya kĩwendo andũ makuagĩrwo na korwo nĩ Paũlũ, korwo nĩ ũratarana angĩtarana atĩa ũhoro wa ndigwa icio? Citiganwo nao, citiganwo nacio. In fact acokete akaiga atĩrĩrĩ, Irekererio. Acio mena mĩaka 60, he kaũndũ aigĩte, acio mena mĩaka 60, augĩte mahoyage na mathaithage na marĩragĩre Ngai throughout. In fact aigĩte ũtukũ na mũthenya, matarĩ na ũhoro wa maũndũ mangĩ, o maya marĩragĩre Ngai na mamũthaithage na mamũhoage Ũtukũ na na mamũhoyage mũthenya. Ũtukũ na mũthenya, throughout ũguo nĩguo aigĩte. Rĩu rĩ, Nairobi ĩno ũreciria ndigwa cia wendo Nĩ cigana? Nĩ cigana iria ira happen o mũthenya? O mũthenya. Ona tokorwo gatagatĩ ũguo tũrĩ atatũ hena ĩmwe, ũguo tũrĩ atatũ studio ĩno. Ĩ, na ti niĩ. Wacha saa 6 ũrigaria.